ona to gukuthika kana Kiambu gwiki bururi wothe no ni maundu ria makoretwo makihana na ni mukioe ona ta guku Kiambu ni tukoretwo tukigia na county ni undu wa marihi ma magoti marihi ma licenses ni gukorwo biashara nyingi ni kuhingo cirahingagwo no thirikari no irenda igoti twakiuga hihi mwaka ucio no ritu waguo ni wathira tukorwe mwaka mweru gukorwo uhuana no tungitua kuga generally mwaka uyu motungata matikoretwo makinyaneire tondu noguo mwaka uria turonire mathibitari maito county ya Kiambu maikara kahinda kanene matari na mandagitari andu magakorwo matari arihe mishara noguo mwaka uria nginya super highway thitima ihorete na noguo matuka maingĩ na mabiacara maingĩ na makambuni maikitie andu nja nĩ ũndũ wa mawĩra kũnyiha. Njĩtagwo Maina Mwangi Paul na ndĩ mũikari wa Thika no njumĩte kũrĩa Gatũndũ North na ndĩ mũruti wa biacara ya transport na mwaka ũyũ wa 2025 gũtirĩ mwaka ũrarĩ mũritũ ta ũyũ tondũ nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩhana transport barabara imwe ti njega no kũngĩakwo barabara transport yambe yagire na maintenance ya ngari yagire biashara no yanjie gucokereria ni turakena tukigwa ati tugwakirwo barabara nigetha at least nginya maira siri maria tura supply la ona mo makorwo makiruta wira uria kwagiriire mwaka uroka wa 2026 ni ati hii thirikari ni kurekereria magoti mamwe erekererie niguo andu mahote gukira icoke mbeca iria tutaga pending bills ile ho tondu ndu itu ni mahayatikirite muno ndu ko mataretwo pending bills no menye thirikari etekuriha mathire gutikoragwo na biacara na gutikoragwo bia koguo county ni rihe pending bills na thirikari ni rihe pending bills niguo nacio biacara ikote kurutika wira macoke na nĩ tũragata rĩu county nĩ maretekĩrire tũkarehaga license o harĩa warĩhĩra mwaka ũgatarwo kuma hau rĩu nĩ itanya rĩega na nĩ rĩgũteithia biacara citũ. Nĩ ngatho ũcio nĩ chairman wa ahũri a biacara gũkũ mwena wa Thika na o ta ahũri arĩa angĩ a biacara na onjorithia aingĩ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ rĩera rĩa biacara nĩ rĩgũkorwo hihi rĩkĩmeka kĩndũ twĩtaga kũma favor mwaka ũyũ ũngĩ wa 2026 nĩgetha maũndũ magĩkorwo magĩkĩhũthahũtha mũgarũ na ũrĩa makĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Kuma gũkũ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku nĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Thengio muno Weru wa Mwangi wĩkũ Thika nĩ gũtũrehera uge wa aikari nĩ twakorwo tukĩigua uge wao na tũkwerera hau na James Munene. Mwaka ũyũ nĩ tuonete ũteti ũkĩgariũra na njĩra nene mũno. Nĩ ũrona ta kũngĩkorwo atĩ atongoria thirikari nĩ gwakinyire handũ makĩriganĩrwo nĩ gĩbarũa kĩrĩa kia marehire hau makĩingĩrĩra ũteti na makĩria ũteti wa kwĩharĩrĩria mwaka wa 2027. Thengio muno Kate, in fact woria kĩũria kĩega mũno tondũ ndĩrathikagĩrĩria ndagĩtarĩ akĩaria ũhoro wa SHA rollout ũrĩa yokire matũũra-inĩ auga wega mũno categorically atĩ nĩ kwagire kũgĩa na public awareness tondũ andũ arĩa mahetũkirie watho ũyũ wa SHA ti arĩa tũgĩcagũrĩte thĩinĩ wa bunge thĩinĩ wa National Assembly na no ngwĩre ũhoro ũcio ndagĩtarĩ arauga nĩ wama tondũ niĩ ngĩrora ta last year kũrĩa mwena wa Ruisabu Mheshimiwa Hospital no akĩrĩ ũhoro ũcio mũkonde hĩndĩ ĩrĩa SHA yarorirwo out na andũ matiamenyaga nĩ kwagĩire na siasa tondũ kwerirwo SHA nĩ yaruto nĩ gũthiĩ andũ magũcoka NHIF nĩ kwagĩire na mbĩtĩka nyingĩ mũno na andũ magĩtuĩka hesitant kũ join the SHA no niĩ ndĩ ta mũndũ ũrĩa ũikarĩte gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Ruisabu nĩ ndoire mweke ũcio gũthiĩ kũrĩ andũ nĩgetha hote kũmamenyithia ũhoro wa SHA tondũ thirikari hĩndĩ ĩrĩa yahetũkia watho ũcio ndĩcokaga na thutha tondũ arĩa twacagũrire thĩinĩ wa bunge nĩo mabatiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo public participation nĩgetha raia ĩtĩkĩre nĩ tũthiĩ gĩkĩro gĩa SHA no tondũ nĩ mabĩrire rĩ matietĩkĩrire kũhucika kuri andu aria mamacagurire na ni ngiona gap iyo ngithie kuri raia ngiambia gwika sensitization iyo ya uhoro wa SHA na ngiambia ku register guteithia andu ku register uhoro wa SHA otoguo ndagitari arauga kuri mashinani andu matiui uhoro wa matiui ndeto icio cia registration kuri andu angi marahuthira nginya matire na thimu matire na TV matire kundu mara access information iyo
ndathire vitongoji duni icio nigetha hote kumera uhoro wa SHA nigetha metikire kuingira thiini wa mubango wa SHA na toguo ndagitari arauga it's a good program no tondu atongoria aria macagurirwo mundu acaguragwo kana macaguragwo mambitie gwika campaign ya githurano kiu kingi uguo gukagia na gaps thiini wa utongoria na andu aria maratongorio nao magatigwo matakumenya ni mwena uriku tondu most of the time raia thikagiriria mwena wa opposition na tikuga ati SHA yari is a perfect program no go imagine o acio maratwira SHA ti njega mari obunge-ini yo makihitukia watho ucio no matietikirire guka kuri raia nigetha mahote kuma inform wega wa SHA kana uru wayo nigetha na raia itikire ku embrace undu ucio uguo nguga atiriri uguo ndagitari arauga no gukorwo kwina gaps nyingi muno na tondu ni ndiukite ha nigetha tucirie uhoro wa gu complain ri ndukite ha nigetha twicirie as a country ri niki turenda tondu no tuture tu complainaga but we are not offering solutions uguo first things first haria uri wita mu Kenya kana wita okuria guothe uri wira waku ni uri ku thiini wa utongoria ni ufatie gwiciria agikorwo my neighbor ni arathie through something air it out ndiroagira mitandao-ini most of the time nginya WhatsApp group-ini na ni ukujitikiria njugi oguo andu aingi maugaga ati mwaform WhatsApp group mwahoka mukauga mutikwenda uteti thiini wa WhatsApp group no uteti ucio niguo urahuthirwo guthondeka watho ugathondeka watho muru uraumiza mu Kenya uguo thiini wa WhatsApp group we mutakwenda uteti ri mukaga kugia na time ya ku deliberate about utongoria wanyu tondu bururi uyu turiaga uteti tukanyua uteti tugakoma uteti na tugokira uteti uguo no nginya andu metikire atiriri agikorwo uteti niguo ura drive economy tondu decision iria ciramikwo ni atongoria ri nicio cirateithia either bururi guthie na mbere kana gucoka na thutha no ngenda kumenya for example heane na example policy iria cithondeketwo thiini wa bururi uyu citu affectite ithue igana kwa igana tondu thiini wa biashara uroreta riu andu ni ku exit mara exit thiini wa economy ya Kenya urarorire report ya mundu gwitwo Ndageo ni arenda kuma guku Kenya enderie kambuni etagwo Asahi amienderie shares ciake cia EABL as mundu gwitwo Ndageo aturite guku for the last 25 years no riu ni akinya handu arauga iyo is a non core asset uguo ni kuga atirire non core asset ni kuga ti biashara ira make profit na uguo kuringana na report iyo arauga atirire cost ya production ri ni thiete iguru cost ya production ya iguru ri uguo ni kuga atia ni kuga endia shares ciake mundu uri okwenderio ri nake ambie go strain uguo tutiyo nake aguthie for how long tondu we aroka na maso cia gwiciria ni akuhota gutwarithia biashara na mbere no cost of production akorwo ndirira address thiini wa bururi uyu tuguthio na mbere na gukirita bururi uyu ndugukura na tugukorwo tugika injustice kuri bururi uguo ni kuga atiriri thiini wa mwaka uyu tugithie kurikia mwaka uyu ri aria macaguritwo thiini wa utongoria matige gutu complain ithui they go back to the drawing board mathondeke mawatho kana policies iria ciguteithia bururi uyu uthie na mbere apart from go complain ri tondu tariu ni ndathikiriria muheshimiwa hospital ni arauga wega muno but I believe tondu ni we ni ndimoyo wega muno I believe ena policy iria arageria guthondeka anyitanire na itengo iria batie kunyitanira nacio nigetha gutwarwo watho wa ku restructure systems tungikira watho atutuge atiriri the moment wa tamper na systems ikorwo ni criminal tondu system icio citikoragwo cikioperate oro uguo he mundu uri ocioperataga cikiaga kuruta wira ri ukwirwo atiriri kwina watho wa rutwo angikorwo mbeca cirarogotwo thiini wa county na county ni rogotaga mbeca fulani ri na system ni ciatuika compromised ri mundu ucio uhetwo contract ya go maintain system icio ri muthenya umwe kana ndaike mu system icio cingifail afatie kuhurwo fine ya mbeca ciganona tondu system icio maintainagwo ni Nairobi county kana ni thirikari the other people who have been given contract cia ku maintain system icio uguo no twende gutinda tukiuga ni turogotaga mbeca twikaga ona but hena uria tufatie gwika ta bururi tugi atiriri hena watho fatie guthondekwo nigetha tuhote kunyita andu aria responsible manyitwo nigetha matwaro igoti-ini tondu tutingitura tu complainaga tutakwa offer solution na ndarora taru for example reke nguhe example ugithii na barabara ino ya Thika Road reke nguhe example uthie nginya kundu gwitagwo Juja urore investors aria mokite thiini wa bururi uyu aria mara affect riu nginya economy ya bururi ni gukite andu metagwo Chinese makaheo license cia ku deal na kindu gitagwo retail trade makaruta indo kwao magaturehera guku Kenya andu aria nao marutaga biashara marutite biashara icio kuria Gikomba kuria mwena wa ngwita gwate Kamukunji ni kuhinga marahinga
na marahinga nĩ gĩtũmi gĩkĩ tondũ mũcaina ũyũ ũthiĩte kũrĩa moro iria tarĩu ũgathiĩ ndigũcigweta no nĩ kuona moro ici cia along Thika Road Chinese aya mokĩte nia yao nĩ kwendia retail ũkeyũria atĩrĩrĩ tondũ twĩna mbunge thĩinĩ wa thirikari thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ me thirikari-inĩ rĩ matirona nĩ kũraga maroraga small traders arĩa aitũ matũrĩte gũkũ na andũ acio mararehe tuindo tũrĩa ũkarigwo mararehe tuindo tũrĩa tũnini tũrĩa tũtũraga twendagio nĩ mũndũ wa kamũkũnji of course no tũkene mũno tũgĩciria indo nĩ kũgĩa ciragĩa raithi no ta wĩciria atĩrĩrĩ andũ acio matũrĩte kamũkũnji ona gĩkomba noguo matũrĩte kuo ũgakora biacara nĩ kũhingwo cirahingwo ciatigĩrwo mũcaina na ciatigĩrwo cumarĩ nĩo marendia indo ici ũkeyũria kai mararuta indo ciao kũ nĩgetha cikagĩa na raithi makahota kwendia na raithi na rĩera rĩa wonjoria kũrĩ mũkenya tiriega ihinda-inĩ rĩrĩ rĩera rĩa mwonjoria nĩ rĩũru mũno na twathi na mbere na mũtaratara ũyũ I am telling you for sure mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ĩgũka andũ arĩa indigenous a gũkũ Kenya nĩ gũthira magũthira tondũ andũ arĩa angĩ nao maumĩte na nja mena financial muscle makuhota kuinvest gũkũ Kenya na mahetwo rũtha rwa kwendia tũindo tũu tũnini tũrĩa ũngĩrora watho matibatiĩ gũkorwo makĩendia tũindo tũu tũnini thengi mũno James Mũnene ihinda-inĩ rĩa hospital gũkũgeka o ndagĩka nini tu gũtũtarĩria hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ Nairobi tondũ nĩ ndĩrona message nyingĩ cia Nairobi no igua ta ĩrĩa gũthomete andũ makiuga Nairobi gũtirĩ matawa kwĩna takataka kwĩna sewage ginya ici cia maĩ mageko makiyumĩria mabarabara-inĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ njũ ndũngĩkua mũrigo wothe wa Nairobi no we ũmwe wa MCA kũ hihi thĩna nĩ ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩhutia kaunti ya Nairobi Okay, thank you Kate. Number one, uria ndauga uhoro wa revenue ni ũndũ wa mbere noguo mauga system icio cigwĩte is a big challenge tondu ũndũ ũcio nĩ complain ikoretwo kuma kũrĩ andũ na njĩra nene and is still being witnessed no tũrenderea kuona system ĩgĩthiĩ thĩ nginya wiki angĩkorwo nĩ teno na ukarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma system ĩyo ĩthiĩ thĩ na no tũra complain mwena ũyũ ũngĩ gwĩka atĩa ati gũtirĩ mbia ciraingĩra kĩte he handũ harehete thĩna kidogo na nĩ ngwenda gũcoka kwĩ kĩrĩa kwĩ mũkenya na sorry I come with a very clean heart andũ aya mũtũcagũragĩra rĩmwe na njuge party politics sorry niĩ rĩmwe nĩ ngĩaragia ũguo mũno tondũ ndacagũrĩtwo mũndũ kĩũmbe no andũ aya ciama maratũcagũrĩra ni maratuĩka puppet muno kũrĩa bunge na hĩndĩ ĩrĩa matuĩka puppet ni ho mwananchi arathi akaumia tondũ rĩu nĩ mũkuona conversation niĩ nĩ ndambĩtie conversation ĩrĩa ya kweheria governor niĩ nĩ ndarogota signature na kila kĩndũ na harĩa yagĩkinyire rĩ ĩgĩkinya ĩgĩkua rĩ ti kĩndũ kĩngĩ gĩatũragire nĩ ũhoro wake wa ciama tondũ mũgambo nĩ wauma handũ na gwatuĩka ũndũ ũcio wambe wĩke atĩa wambe ũrũgamire rĩu rĩ ũhoro ũyũ wa system ici cia revenue again bunge nĩ tũkĩte na tũkathondeka kĩndũ gĩtagwo ad hoc committee ad hoc committee nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ committee yathondekwo ya mwanya ya gũthuthuria maũndũ marĩa megiĩ kĩ ũhoro wa revenue na ũgĩthi wega andũ 13 na ĩkĩhĩtũkio bunge mathiĩ mathũrima maũndũ macio marora na riboti yauma na yonania biũ mathĩna marĩa mothe me handũ harĩkũ no nginya ũmũthĩ ũyũ tũrarĩrĩria Kate riboti ĩyo nĩ yaregire gũkinya bunge na ndĩrĩ yakinya nĩ ũndũ wa kĩ ũtongoria wa bunge na ũtongoria wa bunge tondũ nĩ woete kĩ nĩ woete side rĩu rĩ nginya thaa ici tũraria haha rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩkwĩra revenue ya Nairobi hana atĩa nĩ ndagũtarĩria wega ndĩ mũikari wa Roysambu MCA ngiona handũ haha niĩ maendeleo andũ akwa Roysambu thĩinĩ wa Roysambu constituency Roysambu ward nĩ one of the best performing ward in terms of revenue generation no ũmũthĩ ũyũ ũngĩnjũria nĩkĩ kuma ndaingĩrire kĩrehetwo thĩinĩ wa Roysambu vis-a-vis mbia iria tũramanengera ũkona hatirĩ kĩndũ kĩrĩkũ hatirĩ citiraringana wega ngauga atĩrĩrĩ rĩu ũtongoria ũyũ wa bunge maundu maya maingĩ marekĩka while I appreciate twina thina na mwena ũrĩa wa executive no nĩ ithuĩ maitho ma mwananchi na nginya bunge nene na koguo hĩndĩ ĩrĩa mwathi mwacagũra andũ puppet rĩu nĩkĩo hatirĩ ũndũ ũreka atĩa ũrenderea rĩu ndĩ hospital ndathi kwario na ndĩika ũguo rĩ kwaria no gwakinya harĩa bunge hatirĩ ũndũ ũngĩka atĩa ũngĩarĩrĩria no nginya thaa ici tũrarĩrĩria ndĩramenya kwĩna haro nyingĩ na tondũ tũkĩrĩ recess ndigwĩciria maũndũ nĩ megũkorwo ma kawaida tũgĩcoka bunge ĩyo January na ikĩrĩa February ũguo no njoke he ũyũ mwĩroreri ũcio wari ũhoro wa takataka and
concerns icio nicio twari nacio hindi iria tuoyaga signature kana twarogota signature tugekira kirore ni kuuga horo wa takataka ni ciremire kurogoteka haya ni kuuga horo wa kiria horo wa farafara pending projects uthie Kayole uthie Dandora uthie Kibira project sika irio ni sikomete ume haru go wale ni horo wa matawa last time matawa maria njiriga gwikira njiriga kuheo matawa manana matawa manana ri thini waro isabu yothe ndarutia muthaiga nginya ku ni kuingikira shwari na njetereirwo ro isabu yothe njiki atia so na nginya baru buoguo gakoraga andu acio magioka account nginya baru ni turaremwo gwika atia so handu haha ri kitiri tukiroraga horo wa revenue as one number 2 ni uria ndura kwira priority ni wona 2 billion toto twaingira no cio rauga billion ndakwira turaheo billion 21 kuma gwe exchequer national government na ni ndakwira mbia icio cikoragwo si negeranitwo kimweri ni million imwe na kiria sorry 1.7 billion sawa sawa that is per month na ndakwira 1.6 billion sirathi hari mishara ya county na in total bei ya sirafatarania recurrent expenditure is about 31 billion from the county sawa sawa ku manage county na ndakwira budget ito yothe ni 44 billion so development ni ona na ndakwira atiriri riu development ni twamitigirie 13 na tondu twamitigiria 13 ri no waigwa tutirahota kunyikinyia 44 billion iria sifatie kurogotwo tondu ndakwira thini wa own source revenue twaheo 21 tufatie kurogota 23 ici ri ndakwira twarogota 13.8 billion irakwira ni deficit yake I mean so ucio ni undu wa keri uhoro wa priorities ugakora bia million cigana cia thikuri hama wakiri wathi kuri hama wakiri ri ukiringithania na street light hari oguo ri street light haria mundu uri ni anyongeirwo ri haria biashara ni thire eiywo ri ni undu gutiri utheri wa compare oguo ri na development yo ri ukwamba guthie kuri hawakiri kana ukwamba gwikira mundu matawa nigetha wira wiki atia urutike warora uhoro wa kolera na kiugo ri ni undu wa garbage ri ukwamba kurogota takata priority again number 2 and then riu ngirikirerie wege ya kiria ya mwisho undu uri ungi ubati gukorwo kirorwo thiini wa Nairobi ni uhoro wa gufuata watho thiini wa bururi uyu ni tuikarite kiundu kiho titakwina watho sawa sawa ingirora mawatho maria meko bylaws cia kanjo kwambiririo uhoro wa takataka kwambiririo uhoro wa matawa umenye ni tuhitukitie kauga atiriri ati mundu agithondeka nyumba building yake niwe ufatie gwikira street light ni ufatie we ni undu wa tenant aku iria cia barabara iria nene hari hatari maendeleo hatari na nyumba na kiri ucio ni wira wa kanjo iria meinini no ki watho ni tuhitukitie kira motion ya hitukirio bunge ya mundu gwikira tawa gikate ageka handu hatakataka ku manage takataka yaku 10 meter radius act is very clear ati wewe na biashara haho guo 10 meter mweno 10 meter radius ufatie ni utheri waku are you getting so ri tukoretwa atiriri ithuĩ ri twandikire imwana ciukage kuhatira kiti kana kuhatira mundu uri ungi handu ha gufuata watho implement ni getha twike atia so as far as nitura accuse riu hakinya hau ona ithu twina responsibility taraia ya gwika atia na ndikiririe mwisho ukurikiria kithakeje already ozia ni sales Peter ni MC wa Korea Roy Sambu hindi ndirete na twabe tuthie Korea Mombasa Korea Francis Mandi ehandite sheba ni gutukigwe uge wa ikaria Mombasa time hau tuguthie kurikua Thengio muno ni ndirakunyita na njira njega ndi guku mwena wa gicwa-ini kaunti no ya Mombasa na kuria turagithie na mbere na guthikiriria na kwaraniria na aikari a gicigo giki nigetha magitwire uge wao iguru rigi mwaka uyu wa 2025 ukoretwo ukihana atia maundu-ini megie wonjoria ona maundu makigie muturire ndigukienda gute mahinda reke tunyitanire na umwe wa aikari a guku thengio muno uguka haha ugitwire ritwa riaku ucoke utwire ringi mwaka ukoretwo uhana atia njitagwo Thamweri Njogo na Wanjiro na guku ne Mombasa ni kuturutagira mawira mwako koreto wi murito no tweyometie ringi no gitwire we urutaga wira uriku na kuma riria mwaka wakiambiriirie wira waku koreto hana atia niki uronire kikirito muno mwaka uyu maundu ta macio turehaga waru na mboga guku wira wa transport
uthina transport ikoretwo riu ni ndito tondu ona aria turarehera wira riu uramurehera murigo no riu kumurehera murigo guku ni maheri ugakora nginya we gukuriha ni thina ni stress ringi ni tukoretwo tukiona na maundu makigie bururi uhoro wa maendeleo we ni wonete ta gukoretwo na mugaruruku ringi gukagiga na maendeleo mwaka uyu wa 2025 hai tutionete no gamekugia ni hauronire he haritu muno ringi mwaka uyu indo nyingi ni ciagia goro muno muno na kwaga ringi matanya maku ni mariku thiini wa mwaka uyu turorete wa 2026 maisha ni mekuhutha na irio igie raithi na ona mashukuru yani murigo utuhutha huthire. Mimi naitwa Christopher na mwaka huu sasa umeisha na ukiwa mgumu sana. Sasa ukiangalia hii mwaka vile imeisha maajali ni mengi kwanza. Halafu sasa upande wangu huu wa kufanya hii kazi bana, sasa naweza kushinda hapa bana na ngojea customer naona naweza kushona kiatu kimoja 2 siku inaisha. Na saa hiyo nadaiwa na kukunywa chai na daiwa na kukula na kwenda kuliva nyumba. Hata zile vitu vile zile bidhaa natoa hapa ni kidogo sifai bana. Sasa kwa hivyo bana tunataka sasa serikali bana itafute vile tunaweza kutufanishia maisha kazi kama hii bana naweza kuuza nikiwa najitahidi vizuri natoka hapa naenda mpaka Nairobi bana kutafuta bidhaa huko na kuja na shona. Na labda hapo mbeleni biashara ilikuwa vipi kulinganisha na mwaka huu? Mbeleni watu walikuwa wamefanya kazi, mbeleni kulikuwa kuzuri, lakini hii mwaka bana hata tujui iko na mwelekeo gani bwana. Na labda ukiangalia mambo kama sekta ya elimu, mambo ya sekta ya afya, kwako imekuwa vipi? Elimu sasa, upande wa elimu ni mzuri. Sasa pale bana ninatatisika sana ni upande wa kibiashara. Sasa kama hii yangu ya kushona sasa watu waleti pesa sijui kwa mfuko sijui hawana kitu. Sielewi. Asante. Labda una matamanio gani kuhusu mwaka ujao, mwaka 2026? Natamania sasa hata nikipata kitu kidogo bana naweza kuinuka juu zaidi. Asante. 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 Thengio muno ucio ni uge wa amwe aikari a mwena uyu wa kaunti ino ya Mombatha magikiuga nima mwaka uyu thengia gikorwo maundu ni maragikorirwo kana ni ukirorete kuinikirira maundu matirakire mahuthu muno makiria maundu megie biashara na makiuga mari na matanya na mwihoko ati mwaka uyu turaingira wa 2026 ni ugugikorwo na mogaruruku muno makiria maundu-ini megie biashara nigetha makionekana ni megukiingiria kanyamu kaingaingi thiini wa mihuko yao. Ndire na mange gucokia mwaro na kuri studio handu-ini ha Inoro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Thegi muno Francis kuma mwena ucio wa Mombasa ni guturehera uge no twaguthii na mbere na ndereti itu ya umuthi no ihinda-ini riri tukwamba kumukanini twamukira matemo ma mohoro twacokereria ikuani yako ya mwaro. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From Hummingbird Tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Ngwatanĩro ya arutani KUPPET kũrota TSC nĩ kwaga kũhingia kĩranĩro kĩao na president. Any recruitment done in the public sector, the public service, should be on the basis of merit. Arutani na aruti wĩra University ya Nairobi gũtetia ũrũgamĩrĩri mũũru. Na NTSA gũthomithia ahũthĩri a barabara kaunti-inĩ cia Embu, Kirinyaga na Tharaka Nithi.
Thika Institute of Business Studies tugaroraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigireru wina kiroto gya kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo rathikiririo thi yothe. Journalism ni ragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Eka hospitality na tourism. Agirithia the ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemiendo na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering. Na nituthomithagia nginya driving. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Tigai gwetigira ndi hamwe na inywe. Tigai kumaka amuniene nie Ngai wanyu. Ninde mumagiriria na ndimutaithagie, ninde mugitagira na ndimuhonokagie. Kiumia giki tariki 21 wa Dithemba mwaka uyu niturumuke hamwe thiini wa rurumuka twoyo kigo kia muoyo ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Jehova Ngai muruiriri uri orwagirira andu ake arokurwirira. Nyitanira na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamutini Church Kiambu kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Utanakira we mbere ya Ngai ugetu wake hoto ririkana hindi iria gutamburukiirie guoko agikunyita akigirio gwe. Ndukahitukwo ni tafarirano ya mwanya thiini wa Inoro TV. Murang'a County ehi ni mwehariirie ni miaka 10 ya guikarania guguthomithia ona gukenerera miaka 10 ya Inoro TV o tugikungwagira uthii wa na mbere wa county ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tunyititwo baru na njira nene muno ni Murang'a County Government tugikurehera Gikuyu Festival. Nani says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen. Tugakorwo nawe thiini wa safarira ya mwigagaro o guku Murang'a. Yes, ona ni DJ Smalls gakorwo ndi guku Murang'a ni mweri 19 December. Eni tuma hau gutware mugithi extravaganza na Gikuyu Festival. Eta MC waku mugithi utangitigithia tugakorwo live umathaina cio utuko mpaka tukiringithirie nyimbo ni njorua citu ta waithaka wa Jeni gutuire gukiaga Gathe wa Njeri yabaite ngigwa uine uruke Wanjiru wa Waya kuma wathie Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve negenaga ni uria ndaimereire gwaku Jeruthiga na Shiro Ann amemereke Inoro FM na Inoro TV ona one magakorwo kuo. Mwago see you at Ihora Stadium. Teke na We Go Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
muno na nĩ igiragĩrĩria mĩrimũ na ikuũ na njĩra nene makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 18 mweri ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uria Ndagĩtarĩ, nyitanĩra na Wambui wa Mũturi mena Ndagĩtarĩ Kĩmarũ BM magĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya njanjo rĩrĩa ũrathiĩ thabarĩ na bata wacio hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Ngatho cia mwanya mwiroreri wi othiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno ya uge waku, na to mũthenya tu wa ũmũthĩ nĩ mwaka ũyũ wa 2025 na Dithemba ĩno nĩkĩo tũrakĩrora maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa matũra mothe kana kaunti ciothe 47 na tũgĩcokereria ndereti-inĩ itũ. Reke njũke harĩ we Charles. Nĩ ndaigua mheshimiwa akĩaria ũhoro wa ngucanio rĩngĩ cia ũtongoria wa kaunti. Inyuĩ mũrĩ ta ahũri a biacara ikoretwo ikĩmũhutia atĩa na makĩria guoka nĩ ũhoro wa mũciĩ wa Nairobi? O ũrĩa ngugĩte hau kabere, kĩndũ gĩtagwo ũtongoria nĩ ũrĩ thogora. It is very expensive to be a leader. Niĩ wa mbere niĩ rĩmwe nĩ njokagĩrĩra ngakĩmera atĩrĩrĩ, maraitwo nĩ nyama ĩrĩa ĩ metha-inĩ na ĩrĩa ĩkanua matihotete kũmĩmeria. Koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kũmoria nĩ atĩrĩrĩ, mambe megacĩrithie ũtongoria wao na kũmenya atĩrĩrĩ, wa mbere na nĩ ndĩmoragia wĩ ta mũtongoria ũgĩũka kũhoya kura-ĩ, ũrĩa tũiguithanirie nĩguo ũreka, na ũrĩa ũreka nĩguo tũiguithanirie. Mathũrime maũndũ marĩa marire andũ nĩgetha ona ũgĩthiĩ mbunge ĩyo wambe ũgerie ona kũhingia merĩ matatũ. Rĩmwe nĩ njũĩ nĩ kũrĩ pressure kana nĩ kũrĩ ũrugarĩ ũcio wa ũtongoria, no ũkarora atĩrĩrĩ, kamweke gaka ũhetwo-ĩ, thaa ici tũthiĩte ũũ nĩ mwaka wa gatatũ, kuma next year kwambĩrĩria mweri wa gatatũ ũguo ũrugarĩ wa siasa ũgũtũra Kenya ĩno mwaka mũgima nginya rĩrĩa tũkahũra gĩthurano. Koguo thaa ici nĩ kuga atĩa, nĩ gũkorwo na wĩra thaa ici nĩ mũndũ ambeke atĩa. No rĩu thikũ ici tũhanaga atĩ o wathurwo waingĩra siasa ikambĩrĩria ũrĩo ũkambia gũbanga siasa ũrĩa ũgacoka, ũkariganĩrwo nĩ motungata marĩa wambĩte kũhoya kĩ. Koguo siasa ici cia kanjũ ya Nairobi ũguo kidogo nĩkenaga nĩ makĩiguithanirie at least nĩgetha tuone motungata, na warora wega kwaga ũrugarĩ wa siasa nĩ gũkaga wega. At least andũ nĩ mageragia gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo focus ya kũrora maũndũ marĩa mareka. Koguo angĩkorwo nĩ mũtongoria ta ya MCA wa Roysambu Bwana Sospita nĩ akwambĩrĩria rĩu kwambia kuona nĩ atĩa ingĩũka. Ũguo akĩũria atĩrĩrĩ, matawa manana nĩ atĩa mangĩka Roysambu. Na Roysambu ũkĩmenya na nĩ Roysambu noguo ona niĩ wonjoria wakwa ũmwe wĩ mwene ĩyo. Koguo ona he handũ ngugĩte ndauma haha no ngũkĩmũũria tondũ harĩa ndĩ thaa ici hena nduma nene mũno na noho irori. Na nĩ akiuga matawa nĩ manana. Nĩ manana. Nginya nĩ ndarigwo ũrĩa ngũkĩmwĩra. Koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũmatĩĩte mũno na ũtongoria mũndũ athurwo na aikarĩra gĩtĩ, nĩ tũtĩĩte ũtongoria ũcio mũno. No nĩ manengera nĩ ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩire wa kũrehe motungata harĩa mũndũ kĩũmbe. Tondũ tũgĩcoka oguo ndoigua ngĩmoria ũrĩa ũgĩũka gũtũhoya kura ũrĩa tũiguithanirie nĩguo ũreka, na ũrĩa ũreka nĩguo tũiguithanirie, noguo andũ makoria ciũria cigana icio igĩrĩ. Koguo kamweke kau maheo eke mũndũ agerie gwĩka kaũndũ, eke mũndũ agerie gwĩka kaũndũ. Thaa ici nĩ ndĩrakĩona nĩ maraheana basarĩ, no basarĩ niĩ ngĩũragia atĩrĩrĩ, oguo tu gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo public participation, na niĩ ngũcoka he mũingĩ na andũ othe mũrauga nĩ onjoria aya othe mararĩrĩria ũhoro wa biacara nĩ ithiĩte thĩ. Kĩgĩna kĩnene kana andũ arĩa aingĩ magĩrĩirwo makorwo magĩthiĩ public participation nĩ ithuĩ mũingĩ. No gũtikorwo mũndũ akoragwo na wĩra ũcio nĩ mathaa mau makoragwo metereire o maũndũ meke ũkaigua maũndũ nĩ mahĩtũkirio. Niĩ ta rĩu nĩ ngũkwĩra kanjũ ya Nairobi nĩ na kĩrĩa gũtarĩ no civic education iyo mũno kana area ĩtagwo ku disseminate information ya gũkorwo atĩ nĩ tũrahota kũmenya kwĩna public participation. No ĩkĩandĩkagwo ngathĩti-inĩ kona-inĩ ĩrĩa kona ĩrĩa ĩgakorwo ti kila mũndũ angĩhota kũmĩona. Nĩ moke nginya gũkũ ta Inooro nĩ marĩhĩre mauge mũthenya mũna andũ a Roysambu nĩ mũrorio mũgakorwo kũ, mũgakorwo harĩa Kahawa West Social Hall
ni tugoka twike mundu no nigetha tukorwo tugikatia tukiaririria maundu ta inyu muri ahuri biacara ri ni njiguire ukiaria horo wa ringi ticket na ringi mugika road show ria mbeca icio ciongereirwo ni mwitikagira gutiga biacara cianyu muthie road show muthie public participation ni hakwa ki mundu ndi mundu kiumbe ni ngeragia na ngeta andu aria tu industry imwe tugerie guthie aria mahotaga ni tuthiaga na tugetetera ta riu ino financial bill ino muthenya wari ni kurari ni Monday ni ndari Sukario ko social hall to ni gikoragwo starehe na mwena yo wa Roysambu uguo akigweta no ndambire guthie ino ya starehe na ndathire public participation maundu maria ndaiguire makihutia ni ndaririirie ni hakwa kiumbe ni ndaririirie ati wakora ni kirikio ndakwira atiriri urakora ugetio license ya kuruta wira tariu kwa muhiano wendia wa njohi ugakora license ya wendia wa njohi hena UBP neyo Unified Business Permit hau hethiini hena fire hena hena maundu mangi no haha hena ciringi 100,000 uretio itagoga guteithia wewe wita muonjoria ati ona stock yaku ingithie thi mbeca icio ndugacimenya kuri iri urihaga 100,000 nigetha uheo maguru ma kwendia agikorwo ni njohi teyo 100,000 ithiaga exchequer we mundu we warihio mbeca ici itiragukinyira handu ucoke naguo kanjo nayo niyo ino wewe ta muonjoria ni wigirira wira waku ni wathi ni woya roni ni weka maundu maria mothe wa mbere thirikari imenye ati muonjoria wothe ni andikite mundu ni iteithietie kupunguza pressure ya gukorwo ati kuna andu mena mawira koguo 100,000 rimwe ndariha ni heo kamweke ga gukorwo ngihota kuruta wira tondu no wathihia 100,000 rimwe no ranjira hingure agikorwo ni wendia wa njohi uhingure thaa 11 ngina thaa 5 cia utuku na umenye tukoragwo tukiuga atiriri twi gicigo-ini kia Nairobi and we want to realize a 24-hour hacking economy tugithie Singapore koguo niguo ndauga atiri maundu ma mothe no makuhotekeka na ni ndirauga o mutongoria wothe hari aikarite ni ambe aheo kamweke ora gikorwo no ta president ni ambe aheo kamweke tutigetie ki thaici gutire gite gi vacant ya hospital ni giikarire kia governor ni giikarire koguo gutire gite gi vacant andu ni mambe makire meterere mautungata hari atongoria ao ufatara kumathurima tukamenya ni atia niguo turenda utwikire koguo gutire gite gi vacant andu ni matige siasa mambe mahorere metekire kurutirwo wira na wira ndungirutika agikorwo ni turokira kumenya ng'ania ekire atia ng'ania negerirwo atia wira ti oru kurora no ndirauga atiriri eke andu mahe atongoria kamweke kidogo tu no gwatuike public participation mwetekire guthie nigetha meyariririe riu ukora ni ndaririria andu aiganona ni ndathire ndi mundu kiumbe no ni ndaririe muthenya ucio no kwina pressure andu aingi kwaririria na gwikirira uhoro ucio mukondi no gukora financial bill te no ni gukorwo igicenjia maundu mamwe mathaa maitu ndirona matengerete muno huthira second 230 kuga kiugo kia mwisho kuri mwiroreri kuri mwiroreri ni ngwenda gucokia ngatho ni kwamba kunyamukira guku na ndakena muno mucio wa Inoro ni ngwenda kwamba kwira mundu wothe mwiroreri wa Inoro o hari aruma wa mbere ni ngumendikithiria mambura ma thiguku mena thayo na mwaka mweru wina wonjoria mwega na biashara cito cigacire na njurie mbeu njithi o haria mundu aikarite tondu kwina kahinda gaka ga kuoya kura o haria mundu aikarite ega bai umwe kura na kuoya kura ni gukorwo na gibande ngatho thengio muno cietagwo Charles Kamau mwonjoria munene kuma Nairobi ndenda to time itu ndirona ni yathie biu ndagika 2 going forward niki twagirire gukorwo tugika thiini wa sector ya urigiti thengio muno Mwanaikua na mwena wa urigitani ni undu uri ngiuga ni priority thaici ni kindu gitagwo funding urigitani uheo priority na once twaheo funding ni ugukora maundu maingi muno ni mekwagirira tondu taru ni urora nginya kuria matura-ini ukora nginya mautungata maria tuga specialist ni magire he specialist yangi niguo uthondekwo no tugutumira Nairobi wanyita kana utumwo kuruta Eldoret kuria kwina specialist acio no ungikora agikorwo funding no ikorwo enough ni ugukora nginya ta county maheo mbeca enough he program yari ho yetagwo sponsorship
umuthi uyu sponsorship ni yathirire hanini ugakora sponsorship ni haria ati county ni guoya ni kurealize atiriri tondu county health umenye ni devolved county ina budget enough ni meguka mauge atiriri turenda twina mirimu mingi muno ya ngoro tutire na specialist wa ngoro cardiologist tuwe dagitari atanoi tumatware program ya sponsorship scholarship mathie mathomere na mathoma ri meguka ma hosto ni county ta miaka 10 wona utungata ucio ni gukinyira raia tugwika atiriri na ni tukwaria na Kate gwiciri tukambiririo na atongoria aya tukiri nao thiini wa studio tukiambiriria mwaka to mathaa maitu ni magithie nigetha turore maria turaririirie na maria matanya maria tugakorwo tukiambiriria mwaka mweru huthira second 30 wire muikari wa Naivasha kigo kia mwisho wakwa ni kumwira thengiu muno ni undu wa gutu host haha number 2 juge ngoragwo haria Naivasha thibitari itago Maserain Hospital ikoragwo nyumba ĩrĩa ĩtagwo Viewers Park Hotel na muikari wothe wi hariari ungikorwo wina thina wothe ukahau tugogo tugigutungata na njoe kamwe gako kumwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2026 na otoguo ikuauga tugakorwo twiha tumwetereire ani gatho cietagwo Dr. Benson Kariuki na nitukiuma na Charles Kamau ageni aria megutucereria na twahota next year tugagikorwo turi onao nigetha turikire makiria nderetini ino Kate mwaro cio no waku Thank you ikua natagwa akiuga mathaa maitu ni mathira koguo ihinda-ini rengwe hospital mobi o ndagika 15 second 15 uge horo thank you wa mbere ni gucokia ngatho muno kuri Inoro na mwiroreri ni undu wa gututhikiriria wa kere ni ku wish the people of Roysambu Merry Christmas and Happy New Year na Nairobi kwa jumura na mwisho riu kurikiriria biu reke mundu haria hothe ari turute wira uria Ngai atuhete na ndirakimenya ihinda riu riangigikinya ria siasa ni tugeka siasa hindi yo so thank you very much and I look forward ni kugite he hindi ukahe kanya tondu ndina maundu maingi muno koguo ninga how no jetereire thank you murari ucio ni Hospital Mobi ni MCA wa kora Roysambu Nairobi hindi re James munene daika shako 15 thank you muno Kate na thikiriria na airoreri a Inoro TV ni ndacokia ngatho muno ni kuheka mweke gaka nigetha twaranirie maria megie utongoria thiini wa bururi uyu uri ngienda kuga ni njire a Kenya tugithie Christmas Ngai akorwo hamwe na ithuĩ na tutanamba gwiciria uhoro wa maundu maingi twambe twicirie Ngai mbere tuige Ngai mbere maundu-ini maitu mothe thiini wa wonjoria thiini wa utongoria tondu hatari Ngai gutiri kundu tungithie Ngai wa mwe amurathime tuguthi na mbere na kuonana matura-ini thiini wa Roysambu constituency tondu Ngai hamwe na ithuĩ asanteni sana thank you murana nake ucio ni James munene thuku ucio ni muthathauri wa mwathanire na hau ni hoto ukorwo tugitirihira ndereti itu ya muthenya wa umuthi na ino niyo ndereti ya muthia mwaka wa 2025 ngamucokeria ngatho inyuothe mukoretwo mukinyitana na ithuĩ mwaka uyu na oho ngacokeria ngatho aria makoretwo magiteithĩrĩria gukinyaniria umemerekio tugitongorio ni Karo Kinyugo producer witu twina Lincoln Njogu ucio ni munene witu mothe tuma na Brian Kimita ndikwa gutambura aria makoretwo magikinyanirio memerekio uyu niwe uma muterefi witu ni tuma na Jamal me hamwe na Radiant wakio me sound twina read nake ekuria kwa bisha ni tuma na Nono Auto Q Triza Munyeki nake ATX na Teddy Muirore nake ni wa graphics acio no amwe aria makoretwo magiteithĩrĩria hari gukinyaniria umemerekia andu ningi muno mwiroreri no nawe ukoretwo ugitwandikira mwaka mumwe andumiriri ugatwandikira mawoni maku tugaucokeria ngatho na tukoya mweke gukwendithĩria mambura mega mathiguku ya Christmas o hamwe na mwaka mweru mwega ni tugacemania mwaka ukite ni njito Kate Muthoni ani ngatho Kate Muthoni ni undu wa kuririkana ati aririo mwiroreri uratua na toithio tukoragwo tukiruta wira uyu twikoragwo na andu aingi aria mari thutha witu na wakiiguane ni tukiri na acio na tukiri na Martin Karithi Haron na Karo na hari guru twaitongori ni mundu gugitwo Lincoln Njogu nio matuhete kanya gaka gauko tukihungura matura-ini mothe county 47 na mwaka ukite Kate turiukaga nginya kwanyu tugoka Murang'a tugoka Mombatha tugoka kuria kungi nigetha tuhingia
maya na mangĩ maingĩ. Ngatho cia mwanya gĩa na Christmas njega na mwaka mwerũ mwega, na nĩtũgacemania thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mwaka ũkĩte. Nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci, na rĩu tũgũtige moko-inĩ mega ma Gathoni Wanjihia.